Umuthi mwirori wa Kameme TV turenda kumenya kana hihi muingi wa kaunti ya Nakuru na kana hihi muingi wa bũrũri ukoragwo ũgĩtaũkwo maũndũ megemaine na muthako wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. Thengia gũkorwo magĩtĩĩra mĩthako kana muthako wa Ngeretha. Tukorwo tukimenya kana hihi nĩmakorwo mena ũtaũku wa maũndũ ũrĩa makorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtĩkĩrie na njĩra na ihenya ngoro ngĩũria ciũria cia na ihenya na makorwo makĩmenyithia maũndũ megemaine na mĩthako wa bũrũri. Tũkwanjia na wĩ haha hihi ũngĩkuhĩria haha ligi ya bũrũri ĩkoragwo na timu cigana? 18. Nĩ timu ithano cia thĩinĩ wa ligi ya bũrũri, timu ithano. Tusker, Gor Mahia, Temery, Bandari, Wazito. Cio nĩ ithano. Thĩinĩ wa timu icio akorwo akĩgweta rĩ, thogora thĩinĩ wa timu icio akorwo akĩgweta rĩ, nĩ kochi ũrĩkũ thĩinĩ wa ligi ya bũrũri? Kimanzi. Okay. Okay, nĩ nĩ marigacio no ngangĩretha nĩyo ingĩmenya. Ligi ya bũrũri ĩkoragwo ĩkĩanjĩrĩria na ĩkoragwo ĩkĩrĩka August. Yanjagia rĩ? Cia Kenya nĩ cirariga mũno. Rũgamira hau ndĩracoka kũrĩ we. Ngwĩria ũnjei thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ athaki arĩkũ ũĩ mũno thĩinĩ wa ligi ya bũrũri? Ligi ya bũrũri rĩ, njũĩ mũthaki ũmwe tu. Ũrĩkũ? O Kahata. Na ngwĩciria ona nĩ endirio. No he ũngĩ ndoĩ wetagwo Serenkuma, ũcio nĩwe ndabuataga mũno. Athakagĩra Gor Mahia. Timu ya bũrũri nũ coach wa timu ya bũrũri? Coach ya national team. Ndingĩmũmenya tondũ ndĩngenagia mũno kũringana na ũrĩa mathakaga. Nũ head coach wa timu ya bũrũri? Nĩ Kimanzi. Ũgwĩciria nĩ Kimanzi. Head coach wa timu ya bũrũri nũ? Nĩ Kimanzi. Na thĩinĩ wa timu ya bũrũri nĩ athaki arĩkũ ũĩ? Timu ya bũrũri nĩ terĩ ũguo. Orunga na Kahata nĩ etagwo rĩmwe na rĩmwe. Kĩharo kĩa mũciĩ gĩa Chelsea gĩkoragwo Stamford Bridge. Kĩharo kĩa mũciĩ kĩa Ulinzi gĩkoragwo gĩkĩrĩkũ? Nĩ Afraha. Nĩ Afraha. Nĩ Afraha. Kĩanda. Nĩ mũingĩ na nĩ macambĩki a gabira ka magũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Tukirunga mere matatũ megemainie na timu kana muthako wa mubira wa magũrũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ngenda kũmenya kana hihi nĩmakoretwo mena ũtaũku kana no gũkorwo tũkĩnyita mbaru o timu cia Ngeretha. Ũcio nĩ mũtũĩ na kuma kaunti ya Nakuru, handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.